ceceni ya Mohoro TV. Nero cine roge rwega muthenya wa kana thiini wa tabarira itu ya kimuri o ta mutugo twina marigitari muthenya wa umuthi na muthenya wa umuthi tukiambiriria na ithagumia o ta uria tugikaga twakiugaga kiugo kia mwathani mbere. Muthenya wa umuthi turagithoma ithagumia Ayubu 42 kamuhari kaigiri. Ayubu 42 kamuhari kaigiri koiga niĩ nĩ njũĩ atĩ no ũhote gwĩka maũndũ mothe, mũbango waku ndũngĩgirĩrĩrio nĩ mũndũ. Ayubu 42 kamuhari kaigiri, niĩ nĩ njũĩ atĩ no ũhote gwĩka maũndũ mothe, mũbango waku ndũngĩgirĩrĩrio nĩ mũndũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ na marĩgĩtarĩ erĩ, ndagĩtarĩ Stephen Ngige kuma kũrĩa Maragwa, karibu sana ũgeithie erori ya Kimuri. Asante sana erori itu Dr. Stephen Ngige kuma mwena wa Maragwa, na nitukenaga muno ria tukaha kumuthomithia kuma kũrĩa Murang'a County. Ningĩ ndĩ na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga kuma kũrĩa Kahigo kũrĩa mwena wa Rwaka. Yes. Nyambe ngeithie mwĩroreria na mũthikĩrĩri harĩa hothe ngĩkorwo, again njokeria Royal Media, Kimuri team na Mohoro TV ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩta o rĩngĩ tũthomithie andũ aitũ. Yes. Muthenya wa mũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ megemainie na growth. Ũiguaga mũndũ akĩrwo ndagĩtarĩ athiĩ thibitarĩ arerwo ena growth. Growth nĩ ndũ? Nĩ tuge nĩ ũimbo. Nĩ ũimbo. Nĩ kĩndũ kĩngĩimba gĩkorwo rĩngĩ nĩ kĩroneka tondũ no gĩkũrĩre haha ngothi-inĩ kana igũrũ thĩinĩ wa ngothi, kana gĩkorwo kĩna kũrĩa nda thĩinĩ, kana gĩũke haha ngingo haha mbere. Atumia muno nĩ magĩaga ngoita ĩkaimba haha mbere, mũndũ akahana tarĩ na kĩgũrũ ũkona na kĩndũ haha mbere. Kũrĩ ingĩ cinyitaga gũkũ thĩa-inĩ, ũkaigua mũndũ erwo ena nyamũ ta ingĩ twĩtaga parotid adenomas. Kũrĩ angĩ ĩimbaga haha kĩrĩa-inĩ kanua-inĩ, ũkaiguerwo ena tumor hau, ingĩ ciĩtagwo postnasal space tumor kana ingĩ twĩtaga Burkitt's lymphoma. Koguo no ikurire handu o hothe, no ikurire njegeke, no ikurire nyondo, no ikurire kĩga gĩa thiri, no umione kũgũrũ, no umione kĩero. Iguku tondũ hauga tũkũrora growth na lumps nĩ ona ũtiganu ũkĩrĩ ũrĩkũ? Iguku moco nĩ gũcenjia spine ĩcenjagia curvature yayo, kana mũnyiginyigi ũgacenjia. Tongĩrora mũnyiginyigi wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthondeka tarĩ S. Rĩu kĩrĩa iguku rĩkaga nĩ gũkorwo nĩ rĩaka kĩndũ ta kyphosis, agakorwo mũndũ ũcio nĩ tainama, ĩgakorwo spine ĩyo nĩ ĩrauma mũno na thutha. Na ĩno kaingĩ yanjagia nĩ maũndũ merĩ, hata kwanjia rĩngĩ nĩ ũrĩa mũndũ aciarirwo, kana rĩngĩ ũrĩa mũndũ arakũra spine agakorwo nĩ ũndũ wa ũrĩa mahĩndĩ maracenjia, agakorwo nĩ yanjia gũkorwo ĩkiumĩra na thutha. But normally ĩyo nĩ ĩrĩa itarĩ cancer, tondũ ũkĩrora harĩ wũimbo nĩ kũrĩ iria tugaga nĩ ciĩna cancer na iria ingĩ tugaga itarĩ. Ĩyo nĩ shape ya ihoha. Na maugaga atĩ mahoha they are demonic. Ihoha nĩ kĩndũ fanto, ihoha nĩ mwĩrĩ ũgeragia gũ control. Ihoha ti tumor, ihoha nĩ wũimbo. Tondũ wũimbo nĩ kĩrĩa ihoha rĩkaga nĩ atĩ germs wona yaingĩra thĩinĩ wa ngothi, ngothi nĩ ĩrĩ tũmarima twĩtaga pores. Na through that or hair follicles yaingĩra hau ĩkanjia kũtherema, yatherema mwĩrĩ nĩ ũgeragia gũ control infection ĩyo ndĩkaingĩre na mbere, ĩkabomu karĩ kamũhuko. Na kamũhuko kau gakorwo kaihũrĩte mahira. Mahira nĩ tissue to nĩ ĩrĩirwo nĩ bacteria nĩ ĩkuire. Although ge thĩinĩ wa mwĩrĩ, ihoha rĩtirĩ mwĩrĩ ndũ communicateaga na ihoha rĩu, nĩ rĩ protected. Na nĩkĩo angĩkorwo mũndũ ena ihoha ona heo antibiotics nyingĩ atĩa ndangĩteithĩka nginya rĩthiĩ rĩtemwo mahira mau maume. Nĩ tũkũrania nginya ũhoro wĩgiĩ thundo. Thundo nacio nĩ ndũĩ, na ona he kĩndũ gĩtagwo ũrũbae. Andũ makauga aka nĩguo ta mwaki. Tũkũrora maũndũ macio, ũhoro wĩgiĩ ũimbo na nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩrehe, ĩrĩtuĩka atĩa ĩna cancer kana ndĩrĩ na cancer.
ĩrĩ ngothi-inĩ kana ĩrĩ thĩinĩ wa ciĩga. No twambe tũcoke kũrĩ Njoroge wa Gĩthĩnji agĩtũthomere mohoro kĩmũrutio. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Waihũra, nĩ ngwenda ũnjũrĩrie nginya rĩrĩ, ndona mũrari ũhoro wa wĩimbo, kĩndũ gĩtagwo aneurysm, njiguaga mũkiha nĩ ũthiaga ũkaimba mũkiha wa thakame, na nĩ ũgwati na toĩ wa ngoro mĩkiha atĩ ũkahũhita ole ũkahũhita atĩ ũngĩathimũra no gwatũka. Nĩ kana ingĩenda kũigua kamera ngorehete mohoro maitũ ma woni wa mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Kĩnuthia. Aneurysm nĩ harĩa ũngĩrora mũkiha nĩ ũrĩ layers, harĩ layers cia ngothi ĩyo ya mũkiha, na kĩrĩa gĩkaga nĩ atĩ kaingĩ nĩ ũndũ wa pressure, angĩkorwo especially mũndũ ũyũ na blood pressure tarĩ na control, kana rĩngĩ no anatomical mwĩrĩ wa cenji ũrĩa wagĩrĩire, layers icio nĩ itiganaga hakahiana tarĩ wũimbo wa mĩkiha. Nĩ kĩndũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmenyerera mũno tondũ especially ũngĩhĩtia ũkorwo na aneurysm ĩkorwo yumĩte nĩ pressure ĩno yage gũcontrol nĩ ũtuĩkaga, na mũkiha ũcio ũngĩtuĩka mũndũ ũcio nĩ ũraga thakame agakua. Nĩ wĩragwo atĩ mũkiha nĩ ũrarũgire hakiri-inĩ, no wone yota, ona actually harĩa common especially harĩ andũ arĩa mena uncontrolled blood pressure nĩ haha mũkiha ũrĩa mũnene wĩtagwo yota ũthiĩte nĩguo wanjie kũharũrũka na nda, to hau nĩho pressure ĩroka ĩgũthĩte magoro. Arthritis ũimbo ũcio naguo ũcio nĩ different, ũcio nĩ different ta aneurysm. Hau nĩ harĩa joint, nĩ ũndũ wa gũkorwo joint nĩ space ĩkoragwo very tight, na wũimbo wa space wa joint ndũimbaga thĩinĩ wa joint, umaga na nja. Koguo ona ũimbĩte hau ndũkoragwo ũimbĩte thĩinĩ wa mũkiha, ndũkoragwo ũimbĩte thĩinĩ wa mũkiha, ũigaga thĩinĩ wa joint ũkaumĩra na nja, ndagĩkagĩa na kĩndũ twĩtaga joint. Ĩtũ nyamũ tũtũ Gĩthĩnji twĩtagwo atĩa? Thung'wa kaingĩ wũimbo wacio nĩcio twĩtaga nĩ edema. Ĩno kaingĩ rĩngĩ nĩ ũndũ wa rĩngĩ mũndũ ena lymphedema, rĩngĩ maĩ magakorwo kana fluid ĩgakorwo nĩ ĩraikara hau, atakorwo rĩngĩ wũimbo ũcio nĩ part ĩyo ya joint ĩkagũthwo kana rĩngĩ ĩkahũthĩrwo mũno, ĩgakorwo no ĩgĩe arthritis tondũ nĩ heavy weight bearing joint. Kana rĩngĩ ĩgakorwo no kaingĩ ndĩkoragwo ndĩngĩgĩa aneurysm tumor hau nĩ hinya kũgĩa tondũ hatikĩrĩ na hau nĩ hinya kũgĩa, but most ĩyo nĩ edema, ĩyo nĩ kũimba nĩ ũndũ wa ĩkanga tuonaga mũthuri mũgima akĩrĩra atĩ oete kũgũrũ akaigĩrĩra igũrũ wa kahiga no kũrĩra ararĩra gũkorwo gwĩ kũhiũ. Reke atĩrĩrĩ, reke atanacoke Kĩnyambe ngũthomere mohoro mũndũ gwĩtwo Waihũra, nĩgetha ngũthoma kĩndũ mohoro merĩ matatũ kana riboti igĩrĩ, njoke ningĩ kũrĩ we ũcoke ningĩ ũnjokerie mwaro. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Nderitu Waihũra, marĩ na ndagĩtarĩ gũkũ thĩinĩ wa studio, mena ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga, ũndũ ũmwe na ndagĩtarĩ Steven Ngigĩ wa kuma kũrĩa Maragwa, na mararĩria ũhoro wa wũimbo. Koguo gĩkorwo na kĩũria gĩothe kĩgiĩ ũhoro ũcio wa wũimbo, aranĩria no namba ya SMS nĩ 2248. No reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ ma otore gũkwĩrĩire ma thaa ithatũ. Governor wa Nairobi Mike Sonko nĩ ateteire ikinya rĩake rĩa kũneana mawĩra mamwe ma kaunti kũrĩ thirikari nene, akiuga atĩ wendi wake nĩ kuona motungata kũrĩ andũ a Nairobi nĩ magacĩra. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Sonko augĩte atĩ mĩciĩ mĩingĩ mĩnene thĩinĩ wa thĩ ĩrũgamagĩrĩrwo nĩ thirikari nene ĩnyitanĩire na kaunti, na aroire ikinya rĩrĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ Nairobi nĩ yaiganana na mĩciĩ ta Abuja bũrũri-inĩ wa Nigeria na Washington DC kũrĩa America. Sonko augĩte atĩ we na maabitha amwe a thirikari yake nĩ macerete taũni-inĩ nyingĩ thĩinĩ wa thĩ na kwĩyonera ũrĩa cirutaga wĩra, na nĩkĩo atarĩ na nganja atĩ rungu rwa thirikari nene nĩ mekwĩyũkĩrĩria na kwambatĩra ikĩro. Sonko aranania mawĩra mamwe ma bata kũrĩ thirikari nene mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ, ikinya rĩrĩa rĩtumũrĩte maoni ngũrani. Maumĩrĩra marĩa merĩga kũrekererio ma ũthuthuria wa ũrĩa mbeca cia kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra ihũthĩrĩtwo icigo-inĩ cia ũmbunge nĩ mathiĩte na mbere na kũmenererio. Mũmbunge wa Limuru Peter Mwathi augĩte atĩ wabici ya Mizani Africa ndĩĩkaine na nĩ ĩrekwĩrwo ndĩathiũrũrũkire icigo-inĩ cia ũmbunge nĩguo ĩhote kana andũ mahote kũruta maumĩrĩra kana mawoni mao. Ũthuthuria ũrĩa ũrekirwo nĩ kambuni ya Mizani Africa wonanirie atĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩkĩo gĩatongoririe harĩ ũhũthĩri mũbacĩrĩre wa kĩgĩna gĩa CDF. No rĩu ambunge amwe maugĩte atĩ
kũrĩ andũ marahũthĩra ũru ũthuthuria ũrĩa wĩkagwo nĩ kambuni iria njĩtĩkĩrie, na ũguo ambunge nĩ megũtura watho wa kũramata kambuni iria ciĩkaga ũthuthuria ta ũyũ. Na angĩkorwo wabici ikĩrĩ na andũ erĩ ndiũĩ nĩ mangĩratwĩrire maratũmĩrire system ĩrĩkũ ya kũmenya kana nĩ kũrarutwo wĩra kana gũtirarutwo. Na no ndĩrageria gũcaria artificial intelligence nĩ kuuga atĩa, ĩyo marauga nĩ maratũmĩrire nginya maramenya nĩ kũ mbia irahũthĩrwo wega kana itirahũthĩrwo. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa wabici ya kĩgĩna gĩa CDF Limuru, gũtirĩ mũndũ wa Limuru woririe kĩũria kĩegemaine na ũthuthuria ũyũ, ona kana kambuni ĩno ĩgĩcera wabici o yothe ya gĩcigo kĩa ũmbunge, na ũguo makaregana na maumĩrĩra maya. Wa mbere niĩ ndiretĩkania namo, tondũ gwa kahinda karĩa ngoretwo ndĩ wabici ndĩrona mũndũ ona ũmwe ũgũka wabici yakwa kũnjũria mawĩra marĩa marutĩtwo thĩinĩ wa Limuru. Macarie capacity nĩgetha mathiĩ 290 constituencies, morie wĩra ũrĩkũ ũrarutwo, mathiũrũrũke na macoke marute ripoti ng'ima, ti kũruta tũripoti nuthu nuthu. Ona gũkĩrĩ ũguo, rĩu marauga mbeca iria icigo cia ũmbunge iheagwo itiraigana mabata marĩa marĩ matũũra-inĩ, ũguo ibatiĩ kuongererwo. Thĩinĩ wa marũa ndĩronire maikio thĩinĩ wa social media, tondũ niĩ ndikĩrĩ ndona letterhead yao, ona matiugĩte makoragwo, tondũ ndĩragĩciragia atĩ no thiĩ wabici ya micani, ndĩmorie micani nĩ muokire Limuru na muokire hana mworirie ũũ, yandĩkĩtwo namba ya thimũ na kandĩkwo Mizan Africa. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya gũthũrima arutwo arĩa mekũheo kĩgĩna kĩa basarĩ, kũrĩa arutwo maragaĩrwo kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 28 iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa mbeca iria ihetwo gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Limuru. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na kuma kaunti-inĩ ya Kiambu tuthi kũrĩa Kirinyaga, na maabitha rũhonge rwa NEMA nĩ kaunti-inĩ ĩyo nĩ matabanĩtie mũrũrũngano kana mũngũrũrio wa kũhĩtana na onjoria arĩa mendagia kũhũthĩra maratathi ma mĩnyore thoko-inĩ ya Kagumo kaunti-inĩ ĩyo. Maabitha maugĩte atĩ mũngũrũrio ũyũ wambĩkĩtwo nĩguo kũhĩtana na ũhũthĩri wa maratathi maya marĩa macokete thoko-inĩ na njĩra nene makĩria kaunti-inĩ ĩyo ya Kirinyaga. Ona thutha wa thirikari kũhetũkĩra ministry ya marĩa matũrigicĩirie kũgathĩka mĩkana ya wendia kana ũthondeki wa maratathi ma mĩnyore gũkũ bũrũri-inĩ, ũngĩhũngũra thoko-inĩ itiganĩte nĩ ũgũcemania na onjoria amwe makĩohera agũri indo ciao na maratathi maya. Na nĩkĩo maabitha a NEMA gũkũ Kirinyaga matabanĩtie mũngũrũrio wa kũhĩtana na onjoria aya nĩguo gũtigĩrĩra watho wa kwaga kũmahũthĩra nĩ wakinyanĩrio. No andũ nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na kũmahũthĩra, nĩ mũkuona it is very much evident me haha thĩ. Ĩno nĩ thoko ya Kagumo ũrĩa tũkoretwo tũkĩheana all warnings na nĩ maregete kũigua biũ, so amua rĩu no nginya tuoye ikinya rĩa watho na ikinya inene nĩgetha ũhoro ũyũ tũũnine for once and for all. Onjoria ana nĩo maikĩtio ngono na maratathi ma mĩnyore ngunia 3 makanyitwo, na ekwĩrwo acio matanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ ũmũthĩ, gũkũ maabitha acio makiuga atĩ no megũthiĩ na mbere na mũngũrũrio ũyũ. Ũyũ nĩ watho wahĩtũkirio nĩ gazette notice na gakorwo implemented, so we cannot allow us to drill us back tucoke harĩa twaumire rĩu ningĩ tucoke tũgũtuĩka step 1. Andũ acio othe manyitwo, they are going to be aligned in court and they are going to be prosecuted. Onjoria aya kũratuĩka mohaga maratathi maya na ngathĩti nĩgetha matikamenyeke. Abithaa wa mũngũrũrio Mwangi Mũcwe akĩongerera kuuga atĩ rũhonge rũrũ rũkoretwo rũkĩheana mĩkana ya kũhũthĩra maratathi maya, ũndũ ũrĩa ũroneka kwaga kũrũmĩrĩrwo. We are yet to establish the supplier, no tũgũthiĩ na mbere na kũhũthĩra intelligence itũ, na supplier we are going to bring him to records. Amwe a onjoria arĩa mahũthagĩra maratathi maya nĩ hamwe na endia a mĩraa. Twanyita mĩraa vendors and mama mbogas na andũ basically endia a thoko ĩno ya Kagumo. Ekwĩrwo aya matwarĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kagumo kũrĩa matanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ na thitango ya gũkorwo na kũhũthĩra maratathi maya mũgarũ na watho. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Kĩama Kariũki. Nĩwega mũno Kĩama Kariũki, ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera mohoro ma maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa hĩndĩ ĩno ya kĩmũrĩrua rĩ thaa 3:22 na reke nyambe ngũririkania atĩ no ũrathiĩ na mbere gũtũma kĩũria, tondũ thĩinĩ wa studio kĩmũrĩ mararĩrĩria kana kĩrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũimbo o wothe, kĩndũ gĩothe kĩgiĩ ũhoro wa mũrimũ wa ũimbo, kaũimbo gothe wanaigua, na nĩ ndona kĩũria gĩatũmwo haha thĩinĩ wa studio na ngomba gũcokera mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha njũrie kĩũria gĩkĩ kũrĩ marigĩtarĩ arĩa megũkũ, na kĩũria gĩkĩ kĩraiga atĩrĩrĩ, na ngwĩciria gĩkĩ ngũgĩikĩria ndagĩtarĩ Ngigĩ, atĩ ndagĩtarĩ Ngigĩ mũndũ araiga atĩ ndĩna growth haha mwena wakwa wa ũmotho
hakuhe o iguru wa gutu just above the ear na nirerirwo kana ya diagonal irwekirwo ni kindu gitagwo lymphoma ndikakane lymphoma kindu ta kindu gutwira ni kikiu na gikirathi na mbere na kuneneha no gitiratura njagirire gwika atia nigetha kieherio kana uimbo ucio weherio uni mundu wa cira wambe twire ni lymphoma kana lipoma mundu gitwa ndagitari ngige etagwo lipoma na lipoma ni maguta mara accumulate hau abnormal accumulation ya maguta thiini wa mwiri iyo ti cancer no maguta macio mathiete gutwika deposited hau magathie maimbite kauibo ahihinya naigwa gagitota na gatiko kanyitanite na ngothi no gakora gukehau gatagati gaskaro na ngothi riu uria ingimuricommend ni oke na ihenya kuria maragwa tondu ucio ni wira tutira tukiruta muthenya niga tumwehererie thina ucio na gatiratura gukora gatagutura ni gatituraga no riu kiria gekaga ni geguthii uguo kanenehete ga cause distortion kana agie na deformity hau ningi andu mone muimbu hau maretinda makimuria ciuria uguo ni tumera ndungitheca gatingithecwo tondu ni kanyamo karenda kurutwo gegothe nigetha gatigatigwo pati ona imwe hau na ni tuonaga andu aingi muno magiuka na kauimbo kau getagwo lipoma agekurutwo na inuke kau gatitindaga gakirutwo mundu ni aguthecwo ni akugadio ni akuragwo tuhuthiraga local anesthetic reke thi kwi ndagitari kinuthia wi muhoro rucine ndi muhoro mundu retwo Dickson ring aranjira atiri ni akoragwo na varicocele on my left testicles kana mbego yake yo ciari ya mwena wa motho na rimwe ni katuraga na arathire thibitari arero atiri ndagitari to nginya athondekwo no riu kira kiramugia ri ni ati uhoro ni uratuma aigue wira wake wa gitanda uthiete thi aranjira to Dickson kiria kiega muno nya uimbo-ini hari kamuhuko-ini kana testis ni ukoragwo imithemba mingi varicocele ni haria mikihe iria iraruta thakame hau iroretie ngoro-ini niyo yambaga kuimba tondu for some reason valves iria ithondekaga itumaga thakame yambate ni ithukite ikoragwo i benign uguo ni kuga ti cancer kaingĩ ti wũimbo ũigua wahutia ũigua karĩ kamuhuko kaihũrĩte tũgunyũ so bag of worms nĩguo tũciĩtaga na no marĩ itirĩ thĩna no ũcitige ũguo ndagĩtarĩ arauga only in angĩkorwo mũndũ nĩ aranjia kũigua ruo testis-inĩ nĩ cirutagwo kana mũndũ ũyũ angĩkorwo ena thĩna wa infertility kana kũremwo nĩ kuohithia mũtumia wa kenda nĩ ciumaga varicose vein ici nĩ tondũ tũcirutaga na irehaga thĩna ũyũ tondũ testis itiendete ũrugarĩ na angĩkorwo nĩ iraneneha na thakame ĩraingĩra kana kamuhuko-inĩ kau nĩ iranjia kũ-affect testis ĩyo ĩkanjia kũremwo nĩ kũruta wĩra wayo no otherwise ndĩkoragwo na ruo ndĩkoragwo most of them itikoragwo na ruo na andũ aingĩ mamenyaga nĩ gũceka kĩndũ kĩrĩa kĩrangĩtũma akorwo akĩremwo nĩ kũruta nĩ thĩna wa mandaco kana rĩngĩ kũremwo nĩ perform kwĩribariba kĩngĩtũma akorwo rĩngĩ nĩ ũndũ nĩ conscious nĩ kaũndũ kau na rĩngĩ to nĩ araigua ruo mũndũ wothe angĩkorwo ena testis pain kana akorwo na ruo kĩga-inĩ kĩu gĩa testis mũndũ ndahotaga kũ-perform wega tondũ ruo rũu nĩ rũ-affectaga na ũmenye for mũndũ kũ-maintain erection no nginya akorwo relaxed handũ hau so hakorwo na karuo kanini ndangĩhota no ti ũndũ wa mĩkiha ĩyo nĩ tondũ wa ruo rũrĩa araigua mũndũ ũgĩtwa ihũro ya mwaroi nĩgetha ũcoke ningĩ ũnjokerie thiĩ na mbere na mohoro he mbica ĩraciĩtwo nĩ gavana gũkũ Nairobi ya mũthuri wĩho ndikũmĩonania no nĩ ngũkũnengera wone mbica ĩyo nĩndĩramĩona na mũthuri ũyũ nĩ mũthuri njũĩ na nĩ mũini rĩu rĩ ũyũ nĩ thĩna ũngĩthondekeka ũyũ nĩ mũrimũ genetic na wĩtagwo neurofibromatosis neurofibromatosis nĩ inyitaga andũ nerve sheath kana covering ya nerve ĩka overgrow na rĩu tondũ nerves ci mwĩrĩ wothe rĩ iria ithiũrũrũkaga mwĩrĩ rĩ igũrũ wacio ũngĩanjia kũimba ũgĩaga na ũrutaga nyamũ cihana thundo na mwĩrĩ wothe tondũ nerves ci mwĩrĩ wothe kũrĩ amwe magĩaga kũndũ kũmwe kũrĩ angĩ magĩaga ũguo ũrona ihana generalized neurofibromatosis na ndakwĩra nĩ genetic disease so angĩkorwo nĩ genetic ĩbatiĩ gwĩkwo atĩa ũrĩa twĩkaga angĩkorwo he nodule icio ingĩgĩa ciratura
no ekwo surgery Eko is an itiratura. option. Eko itiratura he kindu gitagwo health adjustment and counseling. Ni eguthie eko counseling eko kindu gitagwo uguo ndagweta health adjustment tondu murimu ni genetic. Na ndungihota kuota genetic makeup ya murwaru. What you can do ni tumonaga andu acio neurofibromatosis no nginya ko close follow up tondu nyamu ici no ikure undu cinge cause convulsions no ikure na kuria thiini tondu nerve cithi igithiete nginya ingina kuria thiini involve cranial nerves toguo riu urona case yake na hindi iyo no ajie nginya kugia na convulsions koguo ni agie ni guka kwi mbica tumahuraga cietagwo CT scan computerized tomographic scan MRI nigetha tukarora extent no ni nerves cithi ira overgrow ni nerves. Atiriri kiuria kingi ndagitari Kinothia Njenga ni riria twathie na githinji kuria gicuaini na muno muno andu aria matamenyerete te mathiaga makeo harithu tiguo na kuria kwi rwage very demonic ndugakiria thuri gwa thuri maikaikaire ri mako mahana tatari mari mao maciuhite atiriri kari uimbo ucio cokaga kuma kuri kai rwage ruru ko ruru ate kaniki giki kirumaga thuri makarwara atugakora mundu ucio ndagikira mubuto ringi nwekirire cuka murimu kiria ika iyo ni part ya elephantiasis na rokosagwo ni kama mosquito getagwo Anopheles mosquito na mosquito githinji ni njui athikiriria muno ha athikiriria na kiria rwage ruru rwikaga ni ati rukuaga ni vector so rurakua filiasis worm ino igathie gaigwo wathie guthuguma tondu kaingi andu aya wathuguma irikwaga kuruma yaruma igaikia that filiasis wona yakinya mwiri ikajia cause kindu gitagwo lymphedema kana kuimba na kamuko kau ni kaimbaga no kaibe muno muno na no mari sayota ni actually gutire no mari gutire dawa tuhuthagira ati ngikuheo dawa niguo hote kurugamia igwika atia rimwe no thie wiko hatingithinjwo harutwo aca ino tondu wi affectire mwiri waku wi circulation ithatu mostly ni hariria irutaga thakame ngoro ni hariria cokagia na ni hariria lymphatic ni target ni pathway ikoragwo igika mwiri haria hena infection na ni undu woguo ino ndungihota ino no uthire ringi mundu wekwo plastic surgery ugerie ku reduce size ya kamuhuko kau tondu ni gakinya handu gatuika uncomfortable na rimwe ni gatuika handu ati mundu ndangihota nginya guthie ni undu wa kamuhuko kau uria kamugire na uria gakosire ruo. Atiriri ndagitari barara riu barara nocio batata hihi okuria ingikura ni tucionaga muno ta ndionire murwaru wina cio guku maitho-ini ciumaga ku kuri angi magia kiga gia thiri associatagwo na type icio cia human papilloma viruses HPV iria ingĩ tiga rĩu type 16 na 18 iria causaga cervical cancer na icio no venereal ni kuri mĩthemba mĩingĩ mũno ya human papilloma virus na ciothe no ikorwo sexually transmitted kana direct contact nicio ciũĩkaine gũcenjia no wega wayo batata ni kĩndũ benign ti malignant ni kuga ti kĩndũ kĩa undergoete malignant no cells ciaku cia mwĩrĩ irakũra maita gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire ibatie gwĩkwo atĩa maita maingĩ nyonaga andũ aingĩ agĩkorwo nĩ kanini no ekwo ablation na tũndũ tũngĩ twĩkaga electrocoagulation kana ekwo ahũthĩre kĩndũ ta caustic pencil ĩgeragia gũcina nyamũ ĩyo ĩgathira gucina kana ni guthinjwo ya apply hau kana irutwo surgically that is the other thing igikorwo ina nene muno especially ici ikuraga kiga gia thiri ni itwikaga nene muno na igathondeka cauliflower type of thing ni tuciikaga surgical cauterization ni kuga gatwarwo theater ikarengwo igicinagwo hena ati treatment itumagira sulfur niriku yo itumagirwo ati ukapura maguta ugacoka niguo ndiroiga kwi nyamu tuhuthiraga cietagwo silver nitrate na caustic pencil no rĩu ingĩkorwo inene mũno rĩ icio itingĩruta wĩra wega koguo ĩrĩa the best nĩ ndoiga cauterization ĩgatwarwo theater
okorwo nĩ nene ĩgekwo cauterization nĩgetha ũhote kwachieve tondũ nĩ ibreedaga mũno nĩ ranidi gwĩkwo kĩndũ kĩu ndĩragweta cauterization. Thundo nyingĩ kana nĩ ũthiũ kana nĩ mwĩrĩ kana nĩ ng'ong'o ta mũndũ akĩruta gacati ũguo ng'ong'o wothe aihũire thundo. Thundo ciahota gũkorwo ciĩ mĩthemba mĩingĩ. Thundo wahota kũmĩgĩa tondũ wa hormonal issues ta nyamũ ici twĩtaga acne. Acne nĩ harĩa ũngĩona especially andũ aingĩ magĩtani teenage tondũ hormones nĩ iranjia gũcenjia hana ona nĩ manjia kũgĩa thundo ũthiũ. Normally ici tituraga, normally ici kĩrĩa ciĩkaga nĩ gũtũma mũndũ cosmetically ndaroneka ũrĩa ndarakena tondũ wa ũrĩa arapia. Nĩ kũrĩ thundo ngiuma nĩ ũndũ wa allergic reaction. Rĩngĩ ũrĩa kĩndũ ta nĩ tuge ta high protein diet nĩ wonaga ũguo especially harĩ matumbĩ. Rĩngĩ ũkorwo nĩ ũthire na gũkũ mahuti-inĩ wa interact na rĩngĩ ta thabai indo ta icio. Mwĩrĩ nĩ ũgĩaga na localized reaction ũkanjia gũkorwo nĩ ũrethũa, ũkanjia gũkorwo nĩ ũraigua ũkĩhĩahĩa na ũkanjia gũkorwo ũgakorwo thundo icio nĩ iroka na icio ciũkaga kaingĩ nĩ ciarehwo nĩ kĩndũ. Ici kaingĩ no wone mũndũ nĩ arethũa na ici nĩ irĩ ndawa. Nĩ kũrĩ ingĩ ũngĩũka tondũ wĩna kĩndũ ta infection. Infection nĩ indo ta folliculitis no ĩgakorwo atĩ thundo bacteria nĩ ihotire kũingĩrĩra harĩa njuĩrĩ yumĩire, yaingĩra hau yaingĩra hair follicle-inĩ ĩga cause infection hau. Na thundo icio ũngĩaga gũcitreat tene nĩcio citenaga ũkaigua nyingĩ nĩ ciatigia mahira nĩ cianjia gũtuĩka mahũha. Nĩ kũrĩ andũ angĩ magĩaga thundo tondũ wa gũkorwo rĩngĩ na lipoma ici tũrauga, rĩngĩ ena tũmaguta, wũimbo wa tũmaguta ũrĩa ũtarĩ cancer ũcio nĩ benign. Na nĩ kũrĩ angĩ mangĩkĩgĩa nĩ ũndũ wa warts. Nĩ kũrĩ family rĩngĩ ũngĩona andũ nĩ makoragwo na warts tũrauma ngothi-inĩ kana batata ũguo tũraiga irauma ngothi-inĩ, not necessarily ti cancer na not necessarily ti infection atĩ no rĩngĩ ciarehe thĩna nĩ ithiaga igatagwo ikauma. So thundo nĩ mĩthemba mĩingĩ. Hena kĩũria kĩngĩ tũrorio haha ndagĩtarĩ ũhoro wĩgiĩ allergies na thundo na kana atĩ mũndũ ũkona ethũire nginya ngothi yauma yonoka. Ĩyo nĩ type 1 kana immediate type hypersensitivity reaction. Na ũrĩa ĩkaga wona wahutania na antigen kana allergen, allergen ĩyo no ĩkorwo rĩngĩ nĩ kĩndũ gĩa gũtamba kana ũthiĩ mũgũnda hĩndĩ ya mbembe irathũka ũhutanie na kĩrĩa kĩu mbembe icio kana thara. Kwĩ andũ magĩa na inflammatory response. Inflammatory response he cells iria thĩinĩ wa mwĩrĩ coordinateaga nĩgetha mũndũ aimbe, tũciĩtaga IgE antibodies na mast cells na ingĩ twĩtaga macrophages. Wona cioka haha lining-inĩ haha ngothi-inĩ harĩa ũhutirio nĩ itendaga gũ cause pain na reaction na ingĩ twĩtaga cytokines. Koguo nĩ tuge ũimbo ũcio ũgĩaga hau nĩ ũtunĩhagĩrĩra ũkararaka no nĩ transient, ti ũimbo ũikaraga, hegũcoka haimbũke after some time wahũthĩra anti-inflammatory agent kana kũrĩ andũ manyuaga tũtawa ta tũrĩa twĩtaga steroids ta prednisolone hĩndĩ ĩyo mena allergy, kaũndũ kau gagathira. Itanacoka kũrĩ gĩthĩnji, thundo yahihinywo rĩ he kanyamũ ka white koimaga ona ihoha rĩngĩtemwo he kĩga gĩkoragwo thĩinĩ. Nĩ ndũ icio nĩcio icio accumulation ya cells cia white iria twĩtaga polymononuclear neutrophils cirũaga na bacteria iria ikoragwo ngothi-inĩ ta Staphylococcus aureus. Nĩcio icio ciumaga ta mahira tondũ nĩ accumulation ya white blood cells. Na ngora mahira marĩa nĩ ũrona nĩ kĩndũ kĩroima kĩhana white kana yellow, nĩ accumulation iyo ya macrophages, polymononuclear neutrophils ikĩgeria kũhũrana na germs iria irageria gũtonya thĩinĩ wa mwĩrĩ tondũ ngothi nĩyo protectaga mwĩrĩ. Na nĩkĩo hethondekaga mahira nĩgetha mũrimũ ũcio ndũkahote gũtonya into the body system, ndũgathiĩ thakame-inĩ ũtuĩke localized hau, hakagĩa gathundo kau na keruo mũno tũgetaga pustule ke haha ngothi-inĩ. Keruo tondũ no igua nĩ kĩndũ kĩna inflammatory response na nĩ kara stretch ngothi ĩyo hau tondũ nĩ karagerio nako kuma. Mahira macio rĩu makoragwo makĩgeria ona nĩ metũrĩkagia especially ciana nyingĩ ona itiĩkagwo incision and drainage
ona he antibiotic hathiaga ukaigua ihoha riu nirireruire na riraturika na thundo nĩ igwatanagio tondu nĩ bacteria gutinda makihimbanĩria nĩ bacteria tondu ona mũgĩkorwo mũgĩcia towels mũkorwo mũrahũthĩra communal towels bacteria icio cia Staphylococcus aureus nĩ raithi mũno ciume kwĩ mũndũ ũmwe ithiĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Okay. Githenji na ndakena mũno rĩrĩa mwatarĩria na he mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ wĩma mũtikĩnjũrie ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ sister yakwa ena wĩimbo ngingo-inĩ ndarĩ arathimwo no tũrĩ atĩ twambĩrĩrie chemotherapy na nĩ mũndũ ũgĩtwo Kĩmani kũndũ ta Kitale ũngĩkĩambĩrĩria ndagĩtarĩ ndũgĩtarĩrie Kĩmani na ndona nginya ndona reaction yaku ya mbere akĩambĩrĩria atĩa no marĩ wĩimbo ũngiuma na nĩ tũhana stage ĩrĩa ĩngĩ rĩu tũka harĩ kũdiagnose na kũmenya wĩimbo ũyũ nĩ kĩ. Wĩimbo ũngĩũka nĩ harĩ steps ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩtĩkĩrwo na way before mwanjie gwĩciria ũrĩa mũgũcithondeka na especially angĩkorwo ndũrĩ sure kana nĩ lipoma ndũrĩ sure atĩ nĩ mahira kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Kĩndũ kĩrĩa mũndũ yambĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ yambĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩcekwo thakame primarily ũroraga nyamũ ta hemogram ũrore kana white blood cells ciake nĩ ciambatĩrĩte lymphocytes ciake nĩ ciambatĩrĩte then wanjia ona no ũceke status ciake cia HIV mũndũ nĩ acoka nyingĩ agacekwo indo ta ESR kana CRP ici nĩ inflammatory markers tũroraga nĩ acokaga agatũmwo agekwo kĩndũ gĩtagwo fine needle aspiration and cytology. Ha nĩ harĩa ũthiaga wona wathiĩ makahũthĩra ultrasound makaingĩra na gacindano kanini thundo-inĩ ĩyo makagucia radiologist akagucia tũmaĩ wona agucia tũmaĩ tũu atũmagĩra pathologist na pathologist nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũroraga type ya mĩrimũ ĩrĩa ciĩga-inĩ icio analyze nĩ atwĩraga nĩkĩ ahota gũka mwĩra ĩhĩ ĩno na nĩ benign ha tũthikĩrwo tũrona ahota kuga nĩ lymphoma ahota gũka nyingĩ ona kwĩ nĩ TB kana uga rĩngĩ nĩ HIV changes so ĩyo nĩyo mũndũ angĩoneo arore aca niĩ ndirĩ sure clinically niĩ ndonĩ kũ happen na maita maingĩ noguo unusual kũ happen nĩ athiaga akauga no mwĩke excisional biopsy. Excisional biopsy nĩ harĩa ugaga thiĩ nĩ mũrute gathundo kau kawĩimbo kau kanini kana okorwo nĩ ngaĩ yume ĩrehwo nĩguo tũhote kũmĩ-analyze. Not until then radiation kana treatment options ingĩhota gũtreatwo tondũ watokorwo ũratreat na radiation rĩngĩ nĩ mũndũ wĩna HIV mũndũ wĩna TB kana ona ingĩkorwo nĩ kĩndũ benign rĩngĩ nĩ tũgĩaga kĩndũ gĩtagwo reactive lymph nodinopathy hau nĩ harĩa ngaĩ ĩyo yaimba tondũ rĩngĩ mũndũ ena infection kana hena kĩndũ kĩra-irritate ngaĩ icio. Haya mũndũ gwĩtwo Waihũra njĩtĩkĩria twambe tũthiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru twaranĩrie na mandĩkĩtwo wa mohoro gwĩtwo Asiba nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ ũhoro wa huduma namba. Even Asiba, kama unanipokea, asante sana kwa kujumuika nasi na utueleze wananchi wanaendelea vipi kutoa maoni yao kuhusu hii sakata nzima ya huduma namba. Na mlivyosema ni hakika kwamba tunapata kwa njia sawa tukiwa tu katika ukumbi huu wa Old Town Hall ambapo siku ya pili ikiingia hii leo baada tu ya wakazi wa mkoa huu wa Bonde la Ufa wamepewa nafasi ya kuweza kutoa maoni yao. Pengine wanafikiria ni njia zipi zitumike kuhakikisha kwamba hilo zoezi la kuweza kupatiana Kenya huduma namba imekuwa ile itakayokuwa manufaa. Kila mtu atahakikisha kwa taarifa atakazopatiana serikali hazitatumika kwa njia isiyokuwa halali. Na moja kwa moja tu tutajiunga na wakazi ambao wamekuwa katika kongamano hili kwa siku mbili. Na pengine tu tukianza na njoo pengine tuzungumze kidogo tuambie pengine umekuwa hapa leo ni siku yako ya kwanza, pengine tuambie ni vipi unachukulia siku zoezi hili nzima la kuweza kupata maoni yenu kuhusiana na ile niseme kwamba ile maarufu huduma namba, ni yapi unatarajia siku yake ya pili? Mimi ripoti ya mkutano huu wa leo nimesikia jana jioni na nimeelezwa na mzee mwingine naitwa Bwana Ayemba ambaye alikuwa mwalimu hapa Samanya, pia mimi ni mwalimu. Nikasikia ni mkutano mzuri kabisa. Sasa nimekuja kusikiza. Pengine unatarajia nini leo hii? Leo unatarajia nini kuhusiana na zoezi hili? Kitu ningetaka kusema kwanza ni kama mnasema ile saa mnaanza mkutano kama ni saa 3, kama ni saa 2, iwe hivyo, kwa sababu ni makosa kutupa wakati wa watu, because time is money. Yeah. Pengine tutaweza kupata sauti nyingine, tupate sauti ya pili. Njoo tuzungumze baba, pengine tu ukianza kwa kujitaja jina,
umekuwa hapa tangu jana, leo ni siku yako ya pili. Ni mambo gani mliozungumza jana, maoni gani mliweza kutoa, na hii leo unatarajia nini? Jana tulikuwa tukizungumzia mambo ya huduma namba, na huduma namba tuliweza kuwasiliana, tukaona mambo yanakuwa sawa sawa. Sasa siku ya leo tulikuwa tunakuja kutaka kujua protection ya hiyo huduma namba itakuwa ni vipi. Kwako kama Mkenya, hii ina umuhimu gani kwako kulingana na ile masomo na maoni ambayo mmeweza kutoa katika kongamano hili? Unarudia tena hapo? Pengine tu tuambie, ina umuhimu gani kwako wewe kama Mkenya kuweza kupata kutoa hizi taarifa kwa serikali? Hii huduma ni mabadiliko ya yale ya mbele inaondolewa na kuwekwa mengine mapya, na ikiwa ni mabadiliko ni lazima tutawacha ile ya mbele na tutatumia ile ambayo imekuja kwa wakati huu. Kwa hivyo siku hii ya pili unatarajia nini? Siku ya pili ya leo tunataka tujue guideline ya hizo huduma zetu zitakuwa zinaprotektiwa namna gani ili zisiweze kutumika na watu wengine. Ndio. Asante. Tuweza kupata sauti ya mwisho. Mami, pengine ukianza kwa kujitaja jina, tuambie hii ni siku yako ya pili au ya kwanza, na lipi unalotarajia katika kukaa umeweza kupata nafasi ya kutoa maoni yako, ni lipi umezungumzia au wengine ambao umesikia wakiongea wameongelea nini hasa? Kwa majina naitwa Biti Sayama. Ninashukuru kwa siku ya leo, nimekuwa hapa jana hadi leo nimerudi kwa sababu ya kusikiza mambo ambayo ni ya muhimu ya kuwa na namba ambayo ni huduma namba, na ni namba ya kipekee. Na huduma namba itakusaidia even if you can travel all over the world. You can go to Uganda, you can go to America, and you can be identified as a citizen of Kenya. Tuambie pengine maoni yako ni yapi uliotoa, au wale ambao wamekuwa hapa kwa sababu wamekuwa hapa tangu jana, ni mambo gani ambao wamekuwa ibuka, mambo mmekuwa mkizungumzia hapa? Wamekuwa wamezungumzia kuhusu hiyo huduma namba na improvement, na tuendelee na kufanya registration, watu waendelee kujisajili kama Wakenya, so that tuwe a clear citizen. Asante sana. Basi mliosikia hao tu ni baadhi ya wale ambao wamekuwa hapa tangu jana wakiweza kutoa maoni yao kuhusiana na swala nzima la huduma namba, leo ikiwa siku ya pili. Ukumbuke kwamba mazoezi kama haya yanaendelea kwingineko katika maeneo 7, hili likiwa eneo la 8. Niseme kwamba wanatumia mikoa ya zamani katika mkoa wa Magharibi, kunalo kama hili lingine linaendelea katika mkoa wa Nyanza, pia kuna zoezi hili lingine liko Nairobi, wengine Mombasa, na pia niseme kwamba waliweza tu kuweka mazoezi kama haya kuweza kupata maoni ya Wakenya kuhusiana na swala hili nzima. Hii ilikuwa baada ya niseme mahakama kuweza kuamuru kwamba serikali iweze kutumia njia hii ya kuweza kupata Wakenya maoni yao kuhusiana na swala nzima, kwa maana hawawezi kubali kutoa taarifa zao ambazo hawatajua pengine zitatumika vipi na njia zipi watahakikisha kwamba hakuna wale watakaochukua na niseme kwamba taarifa hizo kuzitumia katika njia zisizokuwa sahihi. Tutaweza tu kutengeneza taarifa hii katika taarifa zetu za hapo baadaye, kumjuza mtazamaji wetu pengine siku hii ya leo ya pili ni lipi litakalokuwa, ni yapi atakayozungumzwa katika zoezi hili nzima. Kutoka jimbo la Nakuru tutaweza kuelekea mapumzikoni, na tutakaporejea katika studio zetu niseme kwamba afisi zetu za Nairobi, mwenzetu Waihura pamoja na Givinji wataweza tu kuendeleza mazungumzo ambayo yamekuwa yakiendelea kuhusiana na maradhi tofauti ambayo inaendelea sasa hivi katika studio zetu za Nairobi. Basi tuelekee mapumzikoni.